tondu gutire kimenyo kimenyaga ciothe kana ni guikara tukicenjanagia meciria tugakiohigania na muthenya wa umuthi thiini wa ikereka riri twina muhuri wa biashara wa nguo no ndicicie nguo cia mitumba although ni kuri indo ingi cia mitumba koguo ni njugire ni muhuri wa biashara wa mitumba ugwitwo Mary Munyeki niwe twina kerucini rwo umuthi tumenye atiriri ukianjiria biashara mitumba ukwanjiriria ha ni ata uguo ni gwika ni ata utagirwo ni gwika hihi capital ni rabatarania nene ukwanjia kona iri kutondu ni njui gikomba ni kunena ndio kana ni kuri kundu kungikiragwo mitumba no ni ndigwa mitumba hakiri yako ihuraga kuria mwena wa gikomba tukimenye anjiriria ha ni wega kuigua thafu kuma kwi thabari ya mundu uri ungi na kumenya mahitia maria ekite tondu rakwa thiku ici mundu ni arathoma na riene to nginya ukinye hau na ugakioya tu noti koguo ikara hau wewe na bia ciaku kana ni nini kana nyingi utika gutire mbeca nini na gutire mbeca nyingi ni uria ugucihuthira koguo muthenya wa umuthi ni kwandandura meciria tugie na an extra source of income no berenda tukimenye mugeni witu akihana ate. Good morning Mary. Good morning. Uhoro waku? Mwega fio. Karibu sana. Asante. Mega okay in the color of power red. Thank you. Red mega ni color of power. I'm telling you. Karibu sana. Thank you. Gakena muno ni gukuona. Yes. Na gukioya mahinda maku nigetha uke tuhiganie. Na berenda ni mundu ni uhotaga gwitamburukia wega. Nima. Gwendo mageithie na witamburukio kimerera witagwo na maundu maria maingi ugikaga niguo tugithie na mbere. Legio. Mwiroreri wa Kameme ni njitagwo Mary wa Njira Munyeki. Witu ni Nyahuru kuria Nyandarua County, ngahika kuria Kirinyaga County. Na ni ndacokia ngatho ni gukorwo ndi haha na wira uria turutaga tukoragwo kuria Gikomba, turutaga wira wa kwendia mitumba ona ngoro nyendagia na bells gutire maundu ito tondu ngianjitie o haria thi ta murimi munini niguo waiga kwanyu Nyahuru ni Nyahuru riu Nyahuru na Gikomba ri ciokire bathi wa icire uri ugikoragwo mundu ni gwikora ekoraga ni mathina maria magukoraga no reke njuge ndianjitie na Gikomba ndari mwandike actually thomeire accountant yes. Are you serious? Yes, I am. Mathabu ni ukumeka wega. Ndi mekaga wega fio. Okay. Riu ngiruta wira miaka mingi ndandikitwo ni kambuni ngiruta miaka hakuhi o 10 uguo. Na guku Nairobi. Guku Nairobi nikio ndokire riu gwetha. Guka guku Nairobi riria wira wathirire that is 2015 nirio ndarigirwo ni ati ungianjiriria na nĩ mundu wothe muthomu tari muthomu akoragwo iciria uhoro wa Gikomba actually ungiruzwira na thaa ici mundu wothe akoragwo agiciria Gikomba ri mundu angianjia exactly how niho ndanjirie niguo kuguo wira ni wathira ndire na savings I have nothing yes koguo ni uria ndekire ndari ngwiciria ndari na kindu ngiri I think ngiri imwe tu ndanjire na ngiri imwe ngithie Gikomba ngicagura nduyo na uri I know no one ora ni ndimiwe uria thiaga ta mundu wa kawaida thank you ndiwe kindu ndiwe mundu ndiundu ona ndiwe nikingianjiriria okay ngithie Gikomba ndina ngiri imwe na ngiri yo nio capital nio everything nio fair na everything na tumero ni turiagwo ku wanyota thank you ngithie Gikomba in my mind ndeciragia uhoro wa tukuo twa ciana tondu ndeciragia in case tukuo tutu ingigura ri twage kuguro ndina kana niego wikira riu wonete nginya mbere ndonete itakwis ndongiurira niguo riu nie ngithie Gikomba ngicagura tukuo na ndara tondu kana gakwa ga first born kahiri ndeciragia riu ndagura tu size twake you know tusaizi twake ngigura tukuo twa ndagura kindu igana those are only 10 pieces ndajire na 10 pieces ngiuma ngiinuka hindo ndaikaraga Zimmerman o guku Nairobi niguo ngithie ngika ati ngionia my friends uguo tukuo ndina tukuo ndirendia haha murona atia magikenio nituo twari tuthaka magikenio nituo no ndatugura igana guritho no nginya ukorwo nario nawe ukioe tu indo turia no nginya etagwo kamera ni ngumuria hau kamera ni njigua kamera nie ngithie ngionia my friends ngiona makena makinjira ukwendia ati ngimera 250 250 unauza cheap no na chocha etagwo chocha unauza cheap na vile ni supu haya ungiendia ngiendia na igithira rucio ndoragia gugakia ri njoke Gikomba njoke ringi ndiu ndina capital no iroingira ni akinya kindu ngiri igiri uguo rutite fair na ki na ni wathondeka profit yaku na profit ngicoka Gikomba ngigura tu indo riu tu ingaingi
Oruo cia ciana. O cia ciana ndirenda ũndũ ũngĩ nĩ cia ciana no ndĩreciria ũhoro wa okaĩ karĩa gakwa bado nona kĩngĩumana nĩ gekũharũkia. Exactly. Rĩu ngĩthiĩ ngĩgũra tũkuo tũngĩ ngĩongerera nginya na twa tũirĩtu ũguo haya o gũcoka kũrĩa ũguo rĩ andũ no marakenio nĩ tuo ona ngo tũtigũthiĩ tuothe nĩ ndendirie na ngĩcokia mbia ngĩanjia o ũguo kahora rĩu nĩ kũrũria hĩndĩ nĩ kũrũria estate ya ndaikara kĩrĩa plot ya ndaikara rĩu ndanjirie na plot ũguo ngĩmenderia ngĩona wĩra ta ũraneneha after a month ũguo rĩ ngĩona kawĩra gaka gatikoru hĩndĩ ĩyo rĩ hĩndĩ ĩyo nona no ũretigĩra nona nĩ ũretigĩra nona ũrarĩ wĩra ũmenyerete wĩra wa wabici na mbeca cia mũico wa mweri na nona no ndũrĩ na confidence nona ndũrĩ na confidence atĩ ũthiaga gĩkomba nona ũrĩa andũ meciragia rĩngĩ nĩ wathiĩ thĩ mũno haya niĩ ngĩanjia ũguo ngĩona haya na no hote ona kũhingũraga gĩbanda ngĩhingũra handũ gĩbanda Zimmerman hau niho ndanjirie pole kũinuka hanini andũ makĩmenya mũno rĩu ũkarehe nyingĩ ingĩ rĩu ngĩanjia rĩu kũrehe size itiganĩte ĩni cia rĩu mũndũ wothe na rĩu ndiramaka rĩu ona ndiramaka ngĩanjia gũcuria tũkuo handũ kabanda karĩ gathaka mũno andũ nĩ mendete mũno hakoragwo haihũrĩte ũguo haihũraga ngĩrehe ũguo andũ nĩ mahũrĩire nĩ ũrehire nguo to nani ndacagũra kĩndũ kĩega kamera nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩthaka mũno harĩ bill koguo no nginya ũkorwo na rĩu rĩ tondũ tigwa itionekaga hingo ciothe ũgũthiĩ thaa cigana kana rĩu what are the mũgetha mũndũ e kĩndũ kĩega rĩ gĩkomba kĩendaga tene rĩu nĩ thaa cigana nĩ 6 thinacara nĩ ndakoragwo gĩkomba njetereire andũ moke arĩa marahingũra bill makũhingũrĩre ũcagũre rĩu makũhingũragĩra ũgacagũra kĩndũ kĩrĩa kĩega ũkoya mbere nakĩo kĩgoro hanini no nĩkĩo gĩthaka rĩu harĩ bill nĩ ũkũhota kwendia wega tondũ nĩ kĩndũ kĩega biũ haya na nĩ kaingĩ mũndũ nĩ arigagwo atĩrĩrĩ tũrĩugaga wanjĩtie na capital nini mũno ya ngiri ĩmwe na ũkagĩa na guoya na kũrĩa ũgĩthiĩ we nduoĩ mũndũ no gũthiĩ wathire ndiũĩ mũndũ na ndiũĩ nĩ nakũ ndathiaga o ũguo yani blind no ũre gĩkomba nĩ nene na nĩ kũiyũire akora ndaiwa nĩ kũrĩa akora rĩu niĩ gathimũ gakwa ndathiaga ndĩkanyitĩte ũguo ngiri ĩno yakwa rĩ ndĩrathiĩ ngĩmĩhutagia kana ĩrĩo tondũ ĩngĩũra rĩu nĩ ũguo ũkũyũka magũrũ na rĩu rĩ tondũ njugire tũigua gĩkomba tũiguaga nguo no nĩ kũrĩ indo nyingĩ mũno of course nguo na hihi iratũ rĩu rĩrĩa thiĩte kũu nĩ nyonaga nginya indo ta ici kombe indo ta thani nĩ indo nyingĩ mũno ũngĩoya kuma kũu to nguo cika gĩkomba by the way to nguo kũrĩ nĩ kũrĩ indo ciothe nginya pants kũrĩ belts nginya cia fridge nĩ second hand things ciothe gĩkomba kwĩ kĩndũ gĩothe nĩ second hand things koguo indo iria itarahũthĩrwo kũrĩa mũrĩmo matũmaga na gũkũ nĩcio rĩu mũtumba andũ moĩ mũtumba nĩ nguo na iratũ ithuĩ tũĩ mũtumba nĩ nguo no nginya fridge ikuo ciĩkuo nĩ kũrĩ nginya fridge cia second hand yes ciĩkuo koguo we nĩ wethe ũrĩa ũhingũraga mbĩrũ ĩni to kũrĩ wa ũhingũraga fridge na ikombe thani na ndũi na indo icio iria twĩtaga XUK yes na hihi mũndũ ũrathiĩ kũu rĩ in terms of kwĩendia marketing tondũ we of course wahũthire word of mouth no ici maũndũ nĩ macenjetie nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ angĩka gũtigĩrĩra nĩ amenyeka thikũ ici rĩ rĩu we nĩ wendagia online mũno actually ona 98% of my clients nĩ online and I thank you so much yes nĩ online thikũ ici TikTok twaihũrire kũ Jay-Z matuonetie maũndũ Nĩthiaga live. Nĩthiaga live. Ũkiugaga etagwo atĩa? Origata tap tap. Tap tap. Rĩu reke kwĩ rĩu nĩ online. Ũngĩikara thikũ ici rĩu nĩ twatigire ũrĩa twathiaga atĩ weterera customer moke. Ũkwĩarĩria. Rĩu nginya wĩtũme. Facebook negenagia andũ kũu kumathumbũra mangũrĩre ngĩmonagia ngĩmathomithagia rĩu nĩ wahingũra rĩu nginya Facebook ndĩna Facebook page koguo rĩu no nginya gathimũ gakoo gekega nĩ ũkũhũra mbica ũkorwo na kamera njega gathimũ kega no ka make sure kena mwaki then you are good to go nĩguo ĩni ũthire rĩu nĩ ũkũrire mbĩrũ nĩ ũgũcoka rĩu ũhote kwĩrehera rĩu ndĩ kũrĩa Zima after kĩndũ 6 months rĩ ngĩona nĩ ndakinyia ndĩna mbeca ta ngiri kĩbaũ ũguo no na faida na hĩndĩ ĩyo expenses ndutĩte ndĩraigua wega mbeca ngĩthiĩ gĩkomba ngĩthiĩ wĩciria harĩa njoyaga kamera ũrĩa arĩa maheaga kamera rĩ karĩmbo kau nginya ngathoma nĩ kũrĩ nginya rĩmbo nĩ kũrĩ rĩmbo ya kĩrĩa ũrahingũra inĩ ego nĩguo cia ciana ciĩtagwo atĩa nĩguo ngĩthiĩ o kũrĩa stores kũrĩa stores kĩendagio nguo in wholesale ngĩthiĩ ngĩũria ũhoro wa nguo cia ciana na ngĩona budget ĩno yakwa nĩ njega
no hote kugura bill ya mbere no guo ndekire ngigura bill ni kwanjia gwitana bill ugura waku kana ni gwitia ni ukomba kugura ku hindo ndirakigura ruo gikomba ni mendagia wholesale bill ni kuri bill cia wholesale gikomba ni kuri ruo guo niguo ndathire ngioya ndoya ya mbere riu na ngihurira customer othe maihurite uguo ni bill ya riu ni aranjirie kuhingura bill ngiuka ngihingura bill andu makikenio muno nicio tondu yari thaka muno makigura riu hau niho ndanjirie riu nguo ciothe kana no cia ciana tu no ciana ulisema watoto peke yake watoto ndauga ni ciana mwana no arakura reke ngikwe that is true koguo nguo cia ciana no iguthie nimo ni tutarukire kana ni outgrow ile gakuo so oguo yes riu ni ukianjie kuhingura bill yaku tobe tucoke heriri tondu ni gukoragwo na misconception nyingi muno cia gikomba ni maundu mariko samanitie namo in terms of misconception na maundu mecirigia niguo no tiguo kuhana biacara-ini ya mitumba ati gikomba no ugure bill ukore ni kindu kiria taru andu majigwa makiuga federa ni ukugura bill ya nguo dresses ukore ni federa cia ngako gutiri undu to ucio there's nothing like that gutiri undu to ucio undu ucio ni utumaga andu metigire muno undu ungi meciragia ni ati ni ukugura bill ati bill ni ihinguragirwo gikomboka ugatuma hau ona macini icio tutire tuona. What do you mean? Yes, there's nothing like that. Ati ukagura bill yes ni ugukora ati ni ugukora matambara makuo mataruku matangikirika kuringanaga pia na supplier waku. Okay, kugo no nginya ugie na supplier mwega. No nginya ugie na supplier mwega, very genuine supplier ukienda succeed in this business. Na riu supplier mwega kumenya atia kana no nginya uriririe. Taru twikaga atiriri, taru ni supplier ara ma supplier makao Canada na UK. Oru no anjie kwitiria nja. Riu ni hakinyire handu riu ngai andathima biu. Riu uko tondu ri zima mani. Ndio zima riu andre igwa zima. Canada muonanirie atia randu kandi haicire ndege. Ni reke ngikwira ndekire no na o aria mandumuragira nguo. Aya maragwitira. Ara marajitira no ndathire kahora kuria muonaga ngitungana mutimia mwega muno na matirakuma information matikunyima information to marona na ndingihota no kuria ndirori umenye no matiramenya ngai ni ndathimire riu ona no hote kugira. Yes, rugo niguo ndaheirwo contacts cia muthungu ukoragwo Canada tukianjia kwaria nake akianjia kundumagira video agipaki indo ciake riu hau niho ngai ndathimire riu ngianjia kumenya ukihota riu kurehe direct ngianjia kugiraga kuoya ihinda rigana atia ni ukana na Mary of course ukana na Mary tika kido 3 months no mieri 3 niguo na ni nene bills ni nyingi container ngima ikoragwo na kido 466 bills ciakwe wika ndani ugutukania indo ingi hiu ndinge igire container ugutukania kindu giothe that is mundu akanduke uti kindu kwa nginya iratu na riu ri ukuhingura nduka kuu kana ozima riu ni thamire zima mani ni ndathimirwo ni ngai ndona zima na insecurity riu nona gutirehagwo mbiru kuu no thire gikomba kuria riu nguo citagwo in wholesale ugietha store gikomba uguo niguo ndekurie riu gikomba ngithie gikomba ngiona store njega muno ngianjia kurehaga gikombora riu ngianjia kwendagia wholesale ikuiganira 266 that's ni thito nene ti kanini. Yes wetie murigo wa mbere waiguire atia riu wetereire we mai-ini ona ndietikagia ndauga ndiu kwa kiaga muthenya ngauga ciatigia thiku fulani nini ngeona ngienjia kwa na ni ukinyaga ni ukinyaga Mombasa riu tugakiria ugathi uklia ugathi guklia. Okay alright tugathi na mbe kwaniria na mundu ugwitwo Mary Munyoko kwire ni mundu ni muhori wa biacara na wakigwa ni wa mitumba no igwa mutumba kaige tuwiraga ni nguo theri kana iratu aca ni indo nyingi muno iria ciumaga mabũrũri manyanya tugakireherwo na ni wega we urakenda hau wina idea ungianjiriria no wakigwa na akenda anjiririe na kurehe bills kuma nanja anjiririe na mbeca nini muno koguo ona we you can start anywhere na tugithiaga na mbere kana no gukunengeria cekeri haria thini wa *317# na kuhura kana gutuma ni gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1000 na ugacagura gatagati ga gathanduku namba 1 na gathanduku namba 5 na wakorwo gathanduku ogothera cagura rike na mbeca na no ukore ginya ciringi 500 koguo twina hotani eri thini wa ikereka riri aria gukorwo nginengereria mbeca koguo geria ukorwo we umwe wa acio
317 hash na gwikira between 70 to 1000 Kenyan shillings. Tugaithie na mbere kuthini wa Kameme TV ni mwihoko wakwa ati ni wikarite hau mutambo-ini wa Kameme TV haria hothe uri we wi biacara-ini yaku we wi kuria kuria wandikitwo wira na no wanjie side hustle miri ni gutwira wega muno makiria uria maundu mau magithiaga na mbere in terms of tondu ni njugutire wira utari challenges ciayo na magioga itini na nyeki true kondo ku wingiraga okona he goko ni Gihova ni reke ngwire it's one thing anyway challenges iria cikwihana atia tondu competition ni njui ni imwe but otho ndaiga itiniragira nyeki challenges iria ciho undu wa mbere ngiwa obvious ni competition everyone gikomba ni kwendia rendia na murendia indo imwe koguo riu niwe stand out ni stand out atia corona kindu kega good quality bills okay how ni uguo no ahota mundu wothe yes good bills maundu mangi riu mathina mangi tukoragwo ni kundire murigo ringi no book murigo ugaikara maundu ta mau kana ringi ona rimwe suppliers ni maturetagi down ringi ugakorwo yes agaupakira indo irio takwendaga you know and that's a lot of money iyo ni challenge imwe nene muno supplier riu twikoraga na riu apakaga indo irio utekwendaga niki ndio nake ni arenda kwendia ringi ni wetirie muno agakorwo ndari na handu akuga ndari ri na arenda na no nginya container yo keihurite no na kogwa wetha to ni rarihirwo yes riu yo ni kiria challenge imwe ni ukuhia kuhia ni raithi na ndwe muhura ndungika kumuhura sorry ndwe mukora nduri mukora no ni hakinyaga handu uko no na ni uguthi ni getha one gipako that's what I do riu ni uthire ni uguthie riu no hamba ndege haicire ndege ya mbere waicire na wathiete guteta ndathire guteta ngionaga ndenda muno menye uria indo ciakwa iria ipakagwo yes nigetha hotel competition no igwa ni nene guku koguo no nginya stand ku urenda ureherwo kindu kiega ndenda ndeherwo kiria ndirenda angorwo ni dresses ni thaka angorwo ni iratu ni kiratu kiega ngorwo ngi stand out uguthie bũrũri ũrĩkũ riu hĩndĩ ĩyo Canada tu ni da invite ni muthungu ucio ngithie Canada ngithie kiganda ina embassy ukigira visa na indo direkunya ngauga kai no nie you know ngithie ngiona ura irapakwo na reke njuge kuma hau maundu makiagira biu indo igikorwo cie njega biu ona ndiuka kwi mundu kireaga indo thaka kungira ikomba yes ni kwima riu ugikinya kuu riu tukianjia kupaki riu nirona kindu giothe gipakwo riu it's interesting makora ni kiganda of course matigithondekaga ni handu irehagwo marehagirwo kana kuya moyaga marehagirwo handu hamwe marehagirwo hau ko no gupaki mapakagi koguo ka make sure ngo ni nguo cia ciana ngo ni kuri quality cia nguo by the way no ria masigredaga na quality yes ni kuri etagwo grade 1 icio ni nguo njega itari slightly worn you know ile tuonaga nginya ina itagwo atia tags iterutitwo tags yes ikona tags ni tondu kuria ri nguo ingiikara muno nduka-ini kana stalls cieka ati ni mahe ni kuheana maheanaga they donate nikio koraga nguo ni njeru icio tondu ingikoragwo nginya na ona bei na ndirutitwo ona ki yes nikio mundu ariga okay muthungu atekirire nguo ni iria cikoragwo kuu ringi ikaga kugurwo kana na mundu akadonate niwe icio cio grade 1 bills ni kuri grade 2 ni njikekire no ti thiru ni cia kwa ci ndaruku ti thiru ni tondu mugori mutuba muno ni ndiragaga eno ni rete maica eno muthungu cio ni akirite muno eno ni rete maica ni kwanja ngirona guku nginya ukona ni gekire biu aca ithu ni mwagori the art you learn ni kurora nginya kundu guothe mundu angikatua kugura kana ni nje kana ni ndona ni ruge ni thijagwo ni njoe uguo riu uria twikaga ri ungifuatirira riu mundu afuatanagirira uguo kamenya urapakirwo kindu kiega aikorwo ni nguru muno ri etagwo grade 3 nona na bei yao ethi fiu no cionaga wandu ni cionaga muno kwanja ni cionaga no uria ni njikaga hakwa ri ndirehaga grade 3 ndehaga grade 1 and grade 2 only
Okay. Only. Everything rĩu nginya iratu. Nginya iratu nĩ ndehaga bags kwĩ nginya ndori cia ciana indo ta icio. Okay. Kuguo gĩtigĩra nĩ wona rĩu nĩ cia pakwo. Nĩ cia pakwo. Kuguo challenge ĩmwe nĩ kũreherwo kĩrĩa ũtarenda. Kuguo at one point nĩ wĩkoraga nĩ ũrabatara gũthiĩ gũ-supervise ona angĩkorwo ti hingo ciothe. Yes. Ona nĩgetha nginya mũmenyane nayo wega. Yes. Rapport ĩkoragwo very important. Maũndũ ta mau rĩu. Nĩguo. Haya challenge ingĩ hihi nĩ ĩrĩkũ andũ meciragia thĩinĩ wa wĩra ũyũ wanyu? Tiga rĩu competition. Apart from competition nĩ kũrĩ taru mĩtumba nĩ yagĩire goro mũno reke tuge ũguo. Mũno. Nĩ dola kana nĩkĩ? Dola ĩgĩthiĩ igũrũ ningĩ kũrĩkia magoti-inĩ nĩ makĩgĩa igũrũ mũno. Rĩu koguo ũkoraga andũ ĩgũkiria very expensive. Ũkoraga ũrĩa ũragũra kũu noguo ũrarĩha hakuhĩ maita merĩ gũkĩria peke yake. Rĩu ũgakora nguo cia mũtumba ciagĩire goro ũkaigua andũ makiuga na kaba rĩu njerũ. You know. Nĩ nyonete ndereti ĩyo. Kaba rĩu kĩndũ kĩerũ. No rĩu ũkarora rĩrĩ indo njerũ no njega no quality bado tutirĩ tũrakinya harĩa taru andũ ma-prefer kĩndũ gĩkũrũ kĩa na kũrĩa nja tondũ wa quality ĩyo nĩ njega gũkĩra. Ona rĩrĩ uniqueness tondũ ta rĩu njerũ nĩ mwĩthiaga igongona mũgakora mwĩna nguo ithano inyuothe ihanaine kaigua makiuga nĩ uniform. Koguo rĩ uniqueness nĩ ũkoraga kĩndũ gĩtarĩ mũndũ ũngĩ. No ũngĩkora kĩndũ kĩega rĩ nĩ gĩgũgũserve ona gwa kahinda mũno tondũ quality ĩ igũrũ uniqueness maũndũ ta mau rĩu. Koguo thogora nĩ ũhaicĩte igũrũ mũno thogora wĩ igũrũ wa mũtumba na nĩkĩo nĩ tũcokete thireke tuge ti ta harĩa twanjĩrĩirie tondũ wakora andũ makiopta kũgũra kũndũ kũngĩ njerũ. Na rĩu main countries iria supply quality njega rĩ ndaigua nĩ wagweta Canada na UK icio niĩ mũno ngĩraga UK kana Canada no nĩ gũkĩrĩ cia China Korea ona no marĩ mũtumba. Nĩ marĩ mũtumba China. Kwanja China mũno. Actually mĩtumba ĩrĩa mĩingĩ nĩ yumaga China. Ĩtarĩ njerũ. China tu mathondekaga njerũ. Marehaga nĩ marĩ second hand onao nĩ marĩ mũtumba. Kwanja mũno. Wao. Na ũkĩmenya mũcaina ti challenge iria ikoragwo na mũrigo wako ti atĩ nĩ mũru no sizes ti anene ta ithuĩ. China rĩ twakũu rĩ nĩ nginya ga size small ga China ndingĩkĩra. Yes nĩ nini mũno. Koguo very tiny. Ũkoraga rĩu mũndũ wendia indo cia China rĩ itira move mũno ta mũndũ ũrarehe cia Canada. Yes. Nĩ ũndũ wa ũkĩrĩa gathĩna kau. Ga sizes. Wakora body nĩ nene no tũmoko nĩ twakana. You know. Kana wakora nĩ nini mũno nĩ kanini. Rĩu nĩ challenge ĩmwe nĩkĩo itarehaga niĩ China. Okay. Kuo he mabũrũri marĩa ũmenyaga mena quality. Niĩ ndirana Canada na UK tondũ quality yao nayo ĩ igũrũ. Ĩ igũrũ ndũngĩ compare na any other country. In terms of taru go clear nĩ gũkũringana na taru of course nguo ndũngĩ compare na indo ta fridges and furniture taru ona taru ndigo cia container no ikue fridge nyingĩ compare rĩngĩ kwa nguo. Mathogora nĩ macenjagia kũringana na mũrigo ũrĩa ũraingĩria. Kũringana nĩ kĩo ũraingĩria. Ũguo nĩguo mathogora he indo cia igũrũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩrarehwo. My friend nyonaga akĩrehe nginya itĩ. Yes. Na dining. Yes, indo ciothe. Na ndũ ciothe. Koguo kũrĩa magoti nĩ different. Ũgakora nĩ tofauti. Nĩ tofauti. No of course ũrĩa ũkĩendia nĩ return on investment nayo. Of course. No na mũndũ ũrendia fridge na mũndũ ũrendia nguo nĩ different kĩrĩa. Ona thogora. He rĩmwe ũiguaga ũtirĩ nguo nĩ ciagĩte. What happens? Taru nĩ ciagaga demand ĩgĩko nĩ tũithĩ to Kenya ra import indo to Kenya ona Tanzania kũndũ kũingĩ nĩ ciagaga na nĩkĩo bado ũrona bado mũtumba ũkĩgĩa ũgoro no atĩ maũndũ ta mau rĩu harĩa yonekera bado nake mũthũngũ nĩ ahanire mũgĩkũyũ nĩ endire mbia koguo nake mbei ĩgakorwo igũrũ. Mũthũngũ nĩ wa Central. Wa Central. Ngai rĩu mathĩna ta mau ũguo nĩ gũkoragwo na mathĩna mau nguo ikaga. Rĩngĩ ngo nĩ wamenyerete kuoya ngo nĩ dresses cia ladies ikaga tondũ cina demand kila mahali. So ĩyo nĩ kwa-affect nginya mũndũ ũrĩa ũrĩa na rĩu ũrĩa nake ũgĩraga. Exactly. Mũndũ wothe nĩ kakĩrĩa nĩ chain. It's a chain. Koguo mũndũ wothe nĩ ara-affectwo. In terms of employment opportunities tondũ nĩ njũĩ nĩ industry ĩthondekete mawĩra kũrĩ andũ aingĩ mũno. Aingĩ mũno. Gĩkombe by the way ũngĩingĩra kũu wĩ mũndũ wĩ kĩo ndũngĩrarĩra. Kũndũ kũu kũhurirwo iratũ nĩ wenderio cai. We nĩ ũĩ. Oneka nĩ ũĩ. Kũu ũrĩa ũthiaga kuenda indo ciaku. Kũu no challenge ũkagĩra rĩu tarĩu ĩno ĩthagĩrwo ĩgaikio
wata kuinuka utari tondu ona kuturi andime no tugiukire ni tuokire kwihang'ira gikomba actually nyonaga andu makiuga gutire mawira ngarigwo niki ukamaka ngamaka pio onoya na kenatimia na andu othe moka gikomba utari ona ciringi no kuinuka na mbia ni niki taru kuri anake moka taru ni store yakwa for example no nginya ngona mwanake wangu anake agukua murigo aruga kuruta na gutwaira customer nginya stage yake haria aruga ya woka kugura exactly taru kumenye ngari itingiraga yes afro na ruma andu mamakira mahali kure marauma Migori kure marauma Githumo no nginya to Nairobi koguo kigora thito-ini yakwa no nginya twairwo stage ya haria Githumo ucio ni wira no na ukarihia ringi ngoni marihagia magana meri na ni agukua trifo cigana na tondu customer ni aingi onu mainuka nginya na ngiri 3 every day na mundu arakoma hati wira ni wagire ukarigwo ni kimarauga untaxed tigere tigere dakira tigere hari yes kwena mutumia kuo ndiri mari nyua cai irio ni tureheirwo o hau koguo mawira mekuo gikomba Zebaria na waigwa wa meloni ni na mananathi kila kitu cieko gikomba ungiukana no rigo kari mukutano uri kwi guku kuihurite na kuma thaa 11 andu maihurite thoko hinguragwo tene hinguragwo gikomba kwendaga tene taruo kinyaga thaa cigana ruto ndu ni 5 yes tondu mundu umire Githumo na ngari yo tuku ndirenda ngore ni akora hingite no ani aguthi overnight yes wow no riu ne herera nda okay fine ni ndu wa wikara kia na wikara kia bu ne uru muno na within kia bu na Nairobi tondu tuona gatari ithuo ne riu taru gikinya ikomba 5 ukuma gwa kwa around 4:30 tondu gitikoragwo na jam he mundu uraire travel yes akigira mutumba na no nginya uke ecagurere no nginya uke ecagure yes no nginya uke koguo mwendaga tene na wacererwo hanini gukorwo cicagurirwo so the one thing about Gikomba you have to be active no nginya ukorwo mundu active kugutenda mundu muguta gutiendaga ndungifaurwe muguta no nginya witume agikorwo ni urenda kindu no nginya witume laziness ku ndungihota ona gukiruta utangikihota ndungihota wow kuwa ni kuri na mawira maingi muno ku theini muno mundu ngi ukaiga ene enda wira ndangiumwo ndungiumwo wira ku kwi mawira maingi kwi mundu uhingurire mbiro yake ni arenda mundu wa kwanirira wona bao ndukuhota kwanirira ndungihota kwanirira etie ndothe mekayo ucio no hinye ucio riu no ucio wari hagate ucio no hinye ucio riu no ucio no ucio matinge njinda kwane riu kundu ngirarira nigo ndirenda kuga andu reke matige kuga ate gutire mawira alafu Gikomba ri mundu muthomu utari muthomu mwiku inyuothe tuko wote graduates yo anio aingi thiko ici yes tondu ni wira ureka nikio kia mundu and they are making good money kinyo uraigwa mundu akiuga ndangenda kwandikwo ringi tondu okire tari side hustle no riria okire akiona ni kwega ni kundu kwega akiona ndangihota kwandikwo ringi koguo andu matige kuga especially the young people matige kuga gutire mawira mbeũ njĩthĩ ni mokaga ni mekuo thikũ ici ni waingi mbeũ njĩthĩ ni roka muno koja aria nguona ingi matwenderia ri ni Gen Z masi understand ni tondu ni maraka ati nginya online ni marendia ku muno online na makendia muno to nginya ukorwo na physical store nowadays very true to nginya kondu kauya na kamera njega na ukona ka kindu kiega kamera njega na gwituma kujituma actually gwituma na delivery no ko very honest otherwise ndũkũhota kuruta wĩra kũ na rĩu challenge no ni hote over time ni ukura he maundu ulanite o githiaga yes ukahea rimwe kuhia faida thianagia hamwe na kuhia ona no iyo ni oruga itwaranaga hamwe no nginya ukorwo wirinde kuhia ati muthenya umwe no uhie no ukire uhie umuthira ucio make double koguo ndukana give up na ni kuri seasons ni kuri peak na ni rigukoragwo na nguo iroka wega kuma na kuria season hana atia kana okay season ikaga ati taru hindi ya winter ri ni gutikona nguo nyingi to ni maranidi ni wona ni marekira nguo cio marekira muno koguo utikoragwo na nayo na ithiturehagwo thina riu ni maundu ta mau winter koguo nguo itiroka wega kuingira sama riu ni turaheo muno nguo maburana na andu majaketi riu maratumana guku igoka koguo no na thamuri wa biacara ni guikara ukimenyaga ni witagirie cia kuiga
cia kuiga as in kana bweru ithiaga guthie ndungikora ati acha ni ukora kwi wira utari dead stock no gukora edi ona ni to ndire githia ati ndehaga nguo njega no nginya ngona dead stock hereraga gatu igaikara hau igaikara nikio ndakwira faida thianaga hamwe na hathara okay it's a bad day at work it's a bad day ugwika atia no muthenya umwe no ni nguo ti ati ni guthuka by the ti guthuka ko witu ati no irithie muthenya wayo yes na taru ku mutukanite andu othe taruga ihera matumuraga we taruga thaisa ri ukinyite ni utumuraga kana ni riu nditumuraga ndendagia bells theri koguo riu no atigire na gutumura ni ndatigire gutumura ndendagia bells zima ukirikania nako ni ndarikanire na zima ukimera bae riu magiraga kukana no ametheire andu angi riu gwikaga tu no na customers cio to no uramanindi na ni maguteithirie umonagia haria ona mangigira nguo njega acho no renjikaga ni ni adviceaga andu muno na ni moi ni ma adviceaga uri ungianjia kuri ungigira nguo uri ungiciendia ginya pricing kuo mundu angienda tondu ne kaingi ni wega gwika ka research gaku mundu angikura ni egwika ati ni ukumutariria ni ndimutaragia doesn't cost anything nothing actually free of charge ni mokaga nduka-ini yakwa Saturdays ni mokaga muno ni ndimaheaga muthenya Saturday ni muthenya wa kumathomithia uhoro wa mitumba uria ungianjiriria maundu ta mau mothe matukani muhoro wa mitumba yani ni ndimonagia njiriga kugia kuria ndari wina ciana uthio gaikara handu igatumurwo ugetera miarito wakareherwo ugithuraga ugaikirio hau ucagure kiria giothe urenda niguo guthiaga na mbere gikomba na taru challenges cia miaki it's also do you insure your business? Yes, of course, it's a big business. It is. You have to insure no nginya insure uria tuonetio ni miakire no nginya uinsure wanekora hathara-ini ya kuhirwo kana ndindahirwo ndindahirwo iratu ndehete but I thank God itiari nyingi no ndindahiririo ndindako the victim ya mwaki gikomba pole sana no nitwahoya muno nginya thirikari ingirire uhoro ucio wa miaki tondu tutiwe kuria yumanaga ini although it's okay did you guys kwitondo eno gukirite I don't know it's very weird guikaikara no ni wega mundu akinya hau you insure the business na insurance metekiraga kana ni gukora riu ona ni maombei ikirio iguru ya tondu ni maramenya ni maramenya it's a high risk exactly ona ni maregaga kaingi gikomba mugathie mugatwarana wega no hakinya ni ku business yeri gikomba kona ni aregera riu ndarenda tondu ni aramenya ni kuhirwo wow ni tugucokia hau twari nginya in terms of taru ni we accountant gwika mathabu na in terms of maybe ku access maroni hi urenda gwitia murigo na nduri na mbia kana maundu mau ni mahapenaga nigetha mundu ukire hau akorwo nake githoma twambe tuikirie guku thiini wa Kameme TV na ririkana turaibundithia kana twari horo wigie biashara no ngicokereria ni ngukunengeria shakeri cia kwara thiini wa *317# na gwikira between 70 to 1000 Kenyan shillings ugacoka ugacagura between box number 1 all the way to box number 5 na every box has some money no ukore ginya 500 ugakorwo wi muhotani wito either wa gatatu kana wa kana twambe twikirie tugicokereria tuthina mbere na ndereti ndukae guthie haraya.